Thengio o rĩngĩ kwa mũrori ngũnyite ũgeni na angĩkorwo tũgĩte gũ subscribe wĩtĩkĩre gũ subscribe tondũ ngũthiĩ na mbere gĩkũrehagĩra iria irathiĩ igĩkunũkaga, na rĩu Jalang'o nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria parliament mwena-inĩ wa Kibera kũrĩa mwena wa Lang'ata, na ũguo kũringana na ũrĩa ũrarĩ ho mũikarĩri wa gĩtĩ kĩu Honorable General Nixon Korir, ũrĩa ũtuĩkĩte wa kwandĩka nenda-inĩ ciake cia Facebook na akauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ a Lang'ata nĩndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũserve mĩaka 5 ĩrakoretwo ĩrĩ ihinda rĩega mũno kũmũserve, no rĩu kũringana na kura iria tũtarĩte so far nĩ kuonekete atĩ Jalang'o nĩ ũkoretwo agĩtongoria. Nĩ ũndũ ũcio reke njoe ona tatangathĩtwo njoe kanya gaka kũmũcokeria ngatho na congratulate agĩtuĩka wa kuoya kanya kau ga gũserve andũ a Lang'ata. Ngamwendithĩria ihinda rĩega na ngauga siasa si chuki na Ngai arathime andũ a Lang'ata. Rĩu Jalang'o no gũkorwo arĩ MP mwerũ wa Lang'ata, na ithuĩ kuma kwa Mũrori TV tũkamwendithĩria wega wa Mwathani na wendi wa Ngai ũmũtongorie nĩgetha atuĩke wa gũserve andũ a Lang'ata. Thiĩ na mbere gũ subscribe na gũikara gũkũ kwa Mũrori, nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩkũrehera o iria irathiĩ igĩkunũka.